Family ino ikoretwo igumiirwo ni thiina wa ndutu kuria nginya ciana ciaremereirwo ni guthie thukuru na ni mahoyaga andu a wendi mwega kumakwatha na kumateithiriria uria mangenina thiina uyu undu umwe na kugia na uikaro mwega. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu nimeona kwamba wakati tulipoleta media pande hii katika hii boma imepata usaidizi kupitia media. Gikundi kia Ahadi Kenya ni kirekinyirie mucini uyu hari guteithiriria family ino kuhurana na ndutu ici matongoretio ni Eunice Ndung'u hamwe na kuhuhira nyumba iria maikaraga guku nake minista wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Murang'a Joseph Mbai akiranira kumakira nyumba na agatariria muingi uria mafataire kuhurana na ndutu. Ndamarehera mikondoro na miringiti na macuka na irio cia kuria na tondu ni ndona family ino ni hinyiriku muno, ni ndona nyumba yao ti njega gwiciria ni muramiona haria thutha uria hana. Ithuĩ ta thirikari ya county tutongoretio ni governor Maragua iria nyumba ni tukumakira na kioro nigetha no mahote guikara wega. Oho ni arutĩire mukana andu aria marenda gutunya mutumia ucio wikaraga na ciana icio mugunda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.